Atwarithia a tuk-tuk na bodaboda ni marugamirie mihango yao barabara-ini ya Namanga muthenya wa umuthi magitetia atwarithia ngari nini nicio minibuses kuona ni mararwirira athii yao. Rutini ya Kitengela guthie Muigai nginyagia Kirompoi ni kuo aingi atwarithia ya nduthi matuire kwa miaka mingi, na riu atwarithia minibuses ni mokite na wathi wao wa gucukithia athii aria marauma Nairobi na tigiti wa thi makiria. Kuokota watu 50 kupeleka mpaka Hola, na sisi tunapeleka na 150. Hao ni wateja wetu. Comrades power! Comrades. Atwarithia aya aria mauma na matuko ya makinyitwo mbaru ni atwarithia matatu maregeririe mikwa yao rucini guku magitiga athii matari na wiki tiga oro ikara mbura-ini metereire ngari ingiuma na njira ni okay makue kuona ati ngari icio nini ciguithitie tigiti nginyagia ciringi 30 handu-ini haria mararĩhagia ciringi 70. Basi inabeba kutoka Cusco inakuja Kenpipe along Namanga Road, Old Namanga Road. Hakuna kazi yenye pikipiki tunafanya. Riu mugite ati mahitia ni ma administrator wa kaunti nini ya Isinya kuona niwe wetikiritie bathi icio cirutire wira hau mugaru na ni ngatho Wambui wa Maina ni tondu wa riboti ona riu tukirongo riboti ngina ni ati mehariria magukungwira unduire kaunti-ini ya Lamu ni manyitithitio thinga ari ni ikereka aria 21 kuringana na aria mahaririirie igongona riri matariria ati ni igongona ria mwanya na riria makirongorerio giko makiamukira makiria ma agendi 30 na aria mekunyitanira na igongona riri